Obeipoa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ wakiri wa rungu ũmũthĩ wetereirwo ta wĩyathi tondũ andũ gũkũ marenda kũmenya nĩkĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩndona andũ aingĩ mũno mathiĩte na mbere. Nĩndona mũndũ andũ aingĩ nginya marauga please mũndũ gwĩtwo wakiri atwerethere maundu maya megũthiĩ atĩa. Kwa amwe maroria kana kwĩna mwĩhoko wa munini wa president Muhagũre gũcoka kana acio angĩ nao makoria gũgũikara atĩa. No tũkĩanjĩrĩria munini wa president Muhagũre Rigathĩ Gachagua kũgera mawakiri make nĩ andĩkĩire munini wa mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ inene marũa agĩtetia matua ma gĩikaro kĩa acirithania atatũ arĩa mamũrirwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Rĩu ũhoro wĩ atĩrĩrĩ atĩ marũa-inĩ macio Rigathĩ arenda atarĩrio wega rĩrĩa gwatuirwo acirithania acio makorwo cira-inĩ wa kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa munini wa president Mwamũre. Na ngwĩciria nĩ ndona petition haha mawakiri mandĩkĩte. Geithia Eroreri no twĩre twĩha ta bũrũri kuma rũciũ gũkorwo kwĩna nditimũrano nene mũno kũrĩa magoti-inĩ. Geithie Mũkenya na geithie Mũgĩkũyũ harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya, gĩcigo kĩa Mount Kenya, aikaria kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Kĩru gĩtugĩla kamacĩri itũra rĩa Kora Mananga. Na ngũgeithie mũno na umakuo mũthĩ nĩ mũthĩ thigũkũ no ngũcerete ndiuma kuo mũciĩ gĩcagi na nĩ ngũcerete mwena wa Murang'a. Okay. Na njoe kanya gaka gũkũgeithia Mike na ngwĩre happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Ona ewe shujaa harĩ ũtangathi na ũmemerekia ndambire gũbuatĩrĩra kuma ndĩ mũnini na ũgĩ mũingĩ ndawoire ona hĩndĩ ya wakĩrĩ Citizen on behalf yakwa happy Mashujaa Day. Asante, na happy Mashujaa Day harĩ Royal Media na by extension Inooro TV. Asante sana. Rĩu mũthenya wa rũciũ ũkumanagia mũthenya wa rũciũ kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo kiumia kĩrĩa kĩa kurukuru ndũma-inĩ magoti-inĩ. Twĩhana ũhoro wa Deputy President Muhagũre gũkorwo akĩũria kwĩna acirithania atatũ mekĩrirwo tarĩki 19 mweri ũyũ. Harĩa tũrĩle atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũhagũrwo kwa Deputy President no tuoe ũrĩa compare na mahenya na compare la ihenya rĩnene na ihenya rĩnini. Ihenya rĩnini nĩ rĩa tũrarĩra rĩo rĩa kũhagũra munini wa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa ũguo bunge ya gĩbũrũri la bunge ya Senate. Ĩrĩa tũratũire tũtaragĩria mũthikĩrĩria tuga nĩ political process ĩrĩa olire abunge magĩikia kura, ĩrĩa olire Mutuse athiĩ ũguo Senate la agĩtarĩria cira wake nginya harĩa twakinyire Deputy President ndaiguaga wega na mawakiri ake makĩhoya nginya mũthenya wa rũciũ makĩrwo tondũ wa constitutional timeline tũcirwo ũrĩa constitutional time bound maheo nginya Saturday na senator makĩregala na kĩrũgĩ gwĩtwo makĩrwo mavote kala agacemia Saturday makĩregala mawakiri arĩa mwena wa thitango wa National Assembly makĩheana closing remarks na makĩvote la vote ya hĩtũkĩra ihĩtia rĩa mbere rĩa kũmũingata. Rĩu kuma hau nĩ maũndũ maingĩ mũno mabuatĩte na tũtigũtarĩria macio mothe. Rĩu nĩ tũrambia ihenya rĩraihu rĩrĩa kũingĩra thĩinĩ wa magoti. Na ndeuga nĩ ihenya rĩraihu tondũ wa rĩrĩ thaa ici macira mothe mabairĩtwo kana macira mothe marĩho twĩ thĩinĩ wa igoti ngathĩ ya igoti ĩtagwo High Court. Tuma High Court ũrĩa ũkahota kana ũrĩa ũkahotwo nĩ tũgathiĩ Court of Appeal. Tuma thĩinĩ wa Court of Appeal nĩ tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo Supreme Court. Na ndĩrauga ũguo tondũ he macira marĩa tũrahũthĩra mũno na marahũthĩra igoti-inĩ marĩa tũtarĩ na kĩwatho locus classical. Ũngĩrora ta cira wa BBI wathire mĩaka 4 tondũ umire High Court ũgĩthiĩ Court of Appeal ũgĩthiĩ nginya ihoti rĩa rũtũgĩru rĩa Supreme Court. Cira wa Wambura ũrĩa ũteithagia tũmenye ũhoro wa public participation na wahũthire mĩaka 3. Koguo na macira maya mothe onokorwo nĩ munini wa mũtongoria akahota High Court no mũhaka arĩa athitangĩte magwĩtwo National Assembly nao magathiĩ ma appeal. Thaa ici andũ no meyũrie twĩ High Court atĩ la mamenyerete judge ũmwe High Court. Twĩ High Court la High Court ile gakola kitu twitaga moot judge bench
nĩ High Court nĩ ĩkathondekerwo jaji atatũ tondũ wa uniqueness ya maũndũ maya. Cira ũyũ wa deputy president kana kagũri gaka gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthikĩrĩria arĩ jaji ũmwe. Jaji ũmwe ararekerwo akauga atĩrĩ baira ũrĩa ndamĩtwarĩra mũndũ gwĩtwo Chief Justice athiĩ athondeke benji ya majaji atatũ nĩguo nao mahote gũteithania gwĩciria maũndũ maya. Rĩu ngĩcoka harĩ kĩũria gĩaku kwĩ mũthenya wa Friday rĩ nĩmo maũndũ maingĩ mathire na mbere. Of course marĩkia kũmũ-impeach nĩ kwarĩ na gazettement ya kuga nĩ mamũruta na nĩ kwarĩ of course kwarĩ la special gazettement ĩngĩ yekĩtwo National Assembly macemanie na gũkĩrehwo rĩtwa rĩa Professor Abraham Kithure Kindiki la mbunge gĩikara rĩkĩmũhĩtũkia la kwĩ kĩndũ thaa mũgwanja mũndũ gwĩtwo deputy president na mawakiri yake nĩ mahotire gũfile kĩndũ gĩgwĩtwo certificate of urgency na mafairo mendaga kũrũgamia resolution ya kĩndũ gĩgwĩtwo Senate kũrũgamia impeachment ĩno na magĩsucceed na makĩheo order nĩ mũndũ gwĩtwo Chacha Mwita na Chacha Mwita ũyũ rĩ nĩ ambĩte kũmaima orders icio kwĩ mũthenya wa Tuesday kũrũgama Senate ĩthikĩrĩrie na maimirie akĩmera atĩrĩrĩ tũtingĩamba kũingĩrĩra process ĩrĩa ĩrathiĩ lakĩo kũrĩa ũguo mbunge. Magoti nĩ makũrĩte kĩndũ kĩretwo jurisprudence kana watho wa kwaga kũingĩrĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbunge kana guoko kũngĩ gwa thirikari tondũ magoti no guoko kũmwe gwa thirikari. Magoti makiuga kwĩna kĩndũ kĩretwo doctrine of separation of power kana he mũgayanio wa mahinya harĩ moko ma thirikari. Nayo tũikarĩte kĩndũ thaa 9 thaa 10 rĩ petition angĩ magĩthiĩ kũrĩ igoti rĩrĩa Kĩrũgũya anda mũndũ gwĩtwo Judge Richard Monga. Na Richard Monga nake rĩ mathiĩte with a specific prayer ya kũria tondũ he ũrĩa mona nĩ athurwo kĩroko na nĩ ahĩtũkio nĩ mbunge kũrũgamia ndakehĩtithio. La kĩrĩa gĩathiĩ lake Justice Richard Monga akĩrũgamia mũndũ ũcio wathurĩtwo Kithure Kindiki ndakehĩtithio akĩheana ĩrĩa twĩtaga conservatory orders na nĩngũgĩtarĩre gatagatĩ ka different orders. Na arũgamia rĩu rĩ tũgĩkinya mũthenya tũkĩrara mũthenya wa Friday twarĩ na orders igĩrĩ kuma kwĩ igoti rĩa Nairobi judge mũndũ gwĩtwo Chacha Mwita na kũrĩ ũguo Kĩrũgũya mũndũ gwĩtwo Richard Mongo. Ũmwe arũgamĩte implementation ya resolution ya Senate kũmanisha atĩ kĩrĩa Senate mekĩte nĩkĩarũgamĩtwo na nĩ kũmanisha status quo yarĩ before ũrĩa Senate mekire. Koguo by then nĩ kũmanisha technically na legally ũrĩa warĩ deputy president arimenire gũkorwo arĩ Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Koguo nowe deputy president. Nowe deputy president kinya thaa ici. Uguo legally na technically. Na ruo ũyũ ũngĩ nĩ hihi no akĩte deputy president designate. Nĩonire hira nĩarageririe hihi gũgĩtwo nginya nĩ Musalia Mudavadi naibu wa rais mteule. Koguo tũgĩkoma Friday twakoretwo atĩ ũhoro ũrĩa Senate yakoretwo yeka no warũgamĩtio. Koguo gũtirĩ na ũhoro ũngĩathire na mbere. Nĩtũkĩre Saturday tondũ thikũ ici ciothe cirathiĩ tarĩ tha cikuanĩte. Saturday rĩ AG kana ũrĩa ũkoragwo arĩ principal advisor wa thirikari me National Assembly na kwĩ Friday tũcoke Friday nĩ mathire magĩfile application. Na application ĩno mafairire gũteanĩria orders ici ciaheanĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Justice Mwita na Justice Richard Mongo. Na hau nĩho ndĩrenda Kenya manyite. Na hĩndĩ ĩno ici orders ciathiĩ cia file before Justice Monga na Justice Mwita ya maheana orders rĩ maheana orders thĩinĩ wa process ya kĩwatho twĩtaga ex parte. Ex parte nĩ ngũhe order itambĩte gũthikĩrĩria arĩa na ndauga ũguo tondũ nĩ ngũnyitithania na ũrĩa tũroka mũthenya wa rũciũ. Ingĩmenya thaa ici Mike nĩ ũrenda ku auction arĩa nĩ magĩrĩte ngari ngũthiĩ igoti-inĩ nyambe nũgamie na tondũ jaji nĩ aramenya ngari ĩyo nĩ kũgĩrwo tukũ ndarĩ na time ya kuga wambe ũtwarĩre ũrathitanga tũgacoka igoti-inĩ thikũ ithatũ. Koguo ndakamba karũgamia process ĩyo tondũ nĩ process ya hilahi. Tukiuga nĩ tũrabaira macira under certificate of urgency rĩ tuga cira ũcio nĩ wa hilahi. Nikio twaũbaira na ihenya atĩ mangĩagire gũbaira hilahi mũthenya wa Saturday ũrĩa appointed deputy president nĩangĩahĩtithirio. Nikio igoti rĩaugire atĩrĩrĩ reke twambe tũrũgamie kwĩhĩtithio gwake mũgacoka kwĩ mweri 24
na mutwarire aya mwathitanga maratathi ma thitango tugoka twike kindu gitagwo interparties rä tå ithuothe tuikare thä rä u muge atä rä rä aya mauge nä kä matarenda kå rå gamio gwä ko na inyuä muge nä kä rä u kwä må thenya å cio matha itoä Friday AG agä thiä agä file gå vacate order ici ciaheanwo cia kå må rå gamia na gwä Saturday tå rä ngå nyitithania nä harä ho complain hii roka kå ringana na petition aya kä rå gwea gwä Saturday må ndå å gwä two Judge Frida Mugambi akiuga atä rä rä we nä woka nä å renda kå rå gamia aya mararä na orders cia å yå ndakehätithio na cia kå rå gamia kä rä a Senate marakoretwo matua ndigå kå he orders icio koguo ndaheirwo orders ä rä a tutaga icio twauga ex party akä rwo atä rä rä coka thiä å twarä re å serve aya forthwith nä kuga atä rä rä hau titere heanagwo atä rä rä na andå aingä nä makä no ä rwo atä rä thiä å serve å yå thikå ithatå mũgacoka mũke thikå ya kana ĩwerirwo ũmahe hau twarĩra nĩ twakũhe ndigũkũhe orders ici na nĩ ndĩgũgũthikĩrĩria na ũmanengere hau na mũgoka igoti-inĩ rũciũ thaa 5 koguo rũciũ thaa 5 tũrathiĩ tondũ AG tondũ andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ ona kwĩ andũ hihi makakũigua rũciũ nĩ kũracoka igoti tũmatigire mweri 24 matigire 24th andũ wega ndĩmere atĩrĩrĩ Friday 18th AG nĩ abairire application ya kũvacate orders iria ciakoretwo ciaheanwo cia kwaga kũruta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na itua kana direction cikĩheanwo Saturday akĩrwo aserve forthwith na akĩrwo andũ othe nginya a deputy president macoke rũciũ gũthikĩrĩria application ĩyo ĩtagwo interparties rĩu inyuothe arĩa okorwo nĩ AG na arĩa hotete gũthitanga rwaigua erwo forthwith amahe maratathi ma thitango hau koguo makĩrwo rũciũ macoke thaa 5 application ĩyo mauge nĩ kĩ matarenda na kĩrĩa maugĩte marateti itua maya rĩa kũrũgamia kũingatwo kwa mũnini wa bũrũri-rĩ marathi gũtetia makiuga igoti rĩtirĩ na jurisdiction nĩ atĩ rĩtirĩ na ũhoti rĩtirĩ na ũhoti wa gũthikĩrĩria na nĩ ũhoro warehetwo nginya mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ ũrĩa warũrirwo Wednesday nĩ bench ĩno ya majaji atatũ na makiuga atĩrĩrĩ igoti rĩ na jurisdiction kũringana na article 165 ĩrĩa ĩheanaga magoti hinya wa gũthikĩrĩria mũndũ wothe magoti mena hinya wa gũthikĩrĩria rĩu application ĩno ĩmĩkĩtwo nĩ AG mathiĩte magatetia makauga igoti rĩtiarĩ na hinya ya kũrũgamia process ĩno ya Senate ũrĩa Senate yekire na kũrũgamio kwĩhĩtithio kwa mũnini wa mũtongoria bũrũri nĩkĩo rũciũ makaroka thaa 5 mauge nĩkĩ marauge gũtirĩ na jurisdiction nao aya mauge nĩkĩ mararegana aya deputy president nĩkĩ mararegana na gũteanĩrio kwa orders ici ciaheanĩtwo kana gũvacate orders ici ciaheanĩtwo irũa rĩrĩ matũmĩte rĩ marũa marĩa Rigathĩ na timu yake ya mawakiri yandĩkĩte ikiuga itarĩrio rĩrĩa gwatuirwo acirithania acio makorwo cira-inĩ wa kũrũgamia kwĩhĩtithio gũkũ acirithania atatũ koguo nĩkĩ maroria marauga atĩrĩrĩ marauga wa mbere aya mabairire Friday direction ciaheanirwo Saturday koguo nĩ maroria nĩrĩ igoti rĩahotire gũikara kwĩ mũthenya wa Saturday nĩguo rĩheane direction wa kerĩ maroria atĩrĩrĩ ithuĩ twabairwo Friday rĩ na tũkĩona orders expert rĩ kana ona tũtathikĩrĩirio tũkĩona order na tũkĩrwo tũgoka tũthikĩrĩrwo interparties tũ ithuothe mweri 24 rĩ aya nĩ moka Saturday na nĩ maheo moke mathikĩrĩrio mweri 22 koguo nĩ marenda chief registrar na mũno nginya andũ magwĩtwo chief justice matarĩrie nĩ atĩa gwokire cira ũyũ wa aya ũrathikĩrĩrio on priority basis vis-a-vis wao na wao nĩ mweri 24 na ũyũ wao moka Friday na direction ciarutwo gwĩ Saturday na merwo macoke igoti-inĩ Tuesday koguo nĩ maratete igoti makoria atĩrĩrĩ cira wa aya rĩ kana ũyũ wa National Assembly rĩ
nĩkĩ ũrathikĩrĩrio on priority basis vis-a-vis cira wao. Syllabus ĩno ĩronekana ĩgĩthiĩ na ruo mũno ũrathoma chapter ũmũthĩ rũciũ ũgokĩra gwĩka igeranio. Nĩguo ngũkwĩraga ona writer note thaa ici ũngĩrara wĩ mũrĩu ũke thutha wa thikũ ĩmwe gũkora ũhĩtũkĩtwo nĩ breaking news nyingĩ mũno. Ona ithuĩ tũrarigwo ũthathaũre kĩ na ũtigie kĩ. Tũkĩrĩkia to Karone anja tũrĩkie ta njĩra atĩrĩ wakiri twĩ hata bũrũri tondũ rĩu rĩ twĩna Deputy President Mũhagũre ũrĩa igoti still riugĩte no Deputy President gwa kahinda gaka na kwĩna nyingĩ Deputy President designate rĩu haha naho atĩa twĩ ha gĩ constitution gĩ gatiba tuhana tũtatarĩ rũa-inĩ tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ nĩra tuga you are neither in heaven or hell kĩndũ gĩtagwo purgatory tũtirĩ matu-inĩ na tũtirĩ kũrĩa icirĩro-inĩ harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ growth njega mũno harĩ constitution itũ na kĩndũ twĩtaga jurisprudence nĩ ũrona kwĩna interpretation nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ wega njuge nĩ hĩndĩ ya mbere twĩna impeachment ya Deputy President kana high profile impeachment kuma 2010 na kuma twagĩa wĩyathi nĩ tũkoretwo na inya kwĩ mweri 27 April 1989 ya Josephat Karanja 1987 ya mũndũ ũgwĩtwo Ole Kaparo na 89 ya mũndũ ũgwĩtwo Saitoti. Icio igĩrĩ cia ya Ole Kaparo na kĩrĩa cia succeedire na hĩndĩ ĩyo gatiba yaciĩkĩraga censor motion ĩyo tuga vote of no confidence na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna haĩrĩ impeachment ya mũndũ ũmwe. Tũkoretwo na nyingĩ cia governor attempt nimwe ciga succeed la cia ma deputy governor koguo ĩno nĩyo ya mbere koguo nĩ gũtũteithia mũno yoka nĩ growth ya kĩndũ gĩgwĩtwo democracy yoka nĩ growth ya constitution na yoka nĩ growth ya kĩndũ twĩtaga jurisprudence kana watho tondũ cira ũyũ wathiĩ nginya Supreme Court he kĩndũ kĩrĩa gĩkaheo igoti rĩkaheana tarĩ advisory na advisory nĩ gũtũteithia yoka nĩ gũthondeka okorwo nĩ ta watho wa public participation remember it's still an issue ũgĩthi gũtetia itua rĩa kũingatwo ndũthia gũtetia charges iria ũthitangĩtwo nacio ũthia gũtetia kĩndũ twĩtaga the process. Koguo process ĩno nĩ gũtũteithia even in the future tũngiuga nĩ tũgũcenjia gatiba nĩ ka inform gũthondeka mũno article 145 article 149 na article 150 na politically nĩo tũroreka twĩna gĩthagathago tondũ angĩkorwo twĩna a sitting Deputy President ũrĩa rĩu wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho tondũ other nĩ cirũgamĩtie koguo nowe Deputy President as per law nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua legally tondũ order cia kũrũgamia maũndũ marĩa mekĩkire meho ciĩho na of course he harĩa ũthurĩtwo thĩna ũkaumĩra rũciũ no to expect maũndũ merĩ rũciũ majaji anoma allow application ya mũndũ ũgwĩtwo Engineer National Assembly ya kuvacate order cia igoti rĩa Kĩrũgũya under Judge Richard Mongo na mũndũ ũgwĩtwo cia Nairobi under Judge Mwita mangĩhota gũvacate orders icio la maciteanĩrie nĩ kũmanisha mũnini wa mũtongoria bũrũri Rigathĩ wa Gachagua agakorwo tiwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na yo no ĩmanishe the state kana thirikari no ihĩtithie ũrĩa ũcagũrĩtwo tũrĩndĩ rĩahĩtũkĩtio nĩ mbunge mũthenya ũyũ ũngĩ wa Wednesday either between thaa 4 na thaa 8 handũ mũingĩ-inĩ igoti rĩngĩaga kũrengerana kana gũvacate orders iria ciheanĩtwo mauge nĩ maciĩtĩkĩra cikorwo ciho upon gũthikĩrĩria gwa cira ũrĩa ũtwarĩtwo kana macira macio nĩ kũmanisha legally mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũthio na mbegũ kwarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri o cira ũgĩthikagĩrĩrio asante nĩ ingĩenda mũno tũrikĩre no nĩ njũĩ nĩ ngũcaria harĩa Kĩmũrĩ tũke twarangĩrĩrie maũndũ maya tondũ rĩu rĩ kũngĩkinya handũ gũtuĩke mũnini wa mũnene wa bũrũri Rigathĩ nowe wĩho nginya rĩrĩa cira ũgũthikĩrĩrio nake o designate agĩikaria arĩa o designate rĩu kũngĩtuĩka tondũ ũtakuwa nĩ athiaga thabarĩ kũngĩtuĩka president nake ndarĩ ho na tũtue mata macio na tuge tũtinauga bũrũri naguo ũgĩkorwo wĩ ha reke ũrĩa nĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩrongoragĩria ti ũndũ tũkũrĩkia kũwaria oro rĩu rũciũ maũndũ maya makeyumĩra no makario koguo reke tũrore ona twĩrore no tũroka twarie
nginya ona politically tundu muthe tukura tuhutie watho politically tugwikora ha twi bururi na muno gicigo kia Mount Kenya aria leo aingi tuguthi tukwaragiria utuku wa muthi. Asante gatho nyingi muno muthuri ni undu wa ukorwo wi hamwe na ithuĩ hwainĩ wa umuthi. Nĩ ngũcaria kũrĩa tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ tũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa maũndũ maya. Asante sana. Asante, God bless you. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mwakorwo mũkĩũria ciũria cianyu inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũngĩenda gũthiĩ tũrikarikĩire no nĩ mathaa matarakorwo magĩtwĩtĩkĩria. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Kumanagia na haha ngũmũtiga na tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri nĩ mũndũ gwĩtwo Investor 001.